Ene irabu taũni-inĩ ya Naikuru maya kũhinga biacara ciao kũrũmĩrĩra kũnyamario nĩ maabitha a borithi arĩa marauga makoretwo makĩmaikia ngono hatarĩ gĩtũmi, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Thigari icio cikoragwo on patrol ũtukũ nĩ atĩ matige gũtũ harass, tondũ rĩu tũrabindĩka nginya kũhinga wĩra tene tondũ nĩ maratũ harass mũno. Kũringana na onjoria aya, maabitha a borithi makoretwo magĩtabania mũngũrũrio na gũcoka kũmetia mbeca, na wona marega kũruta mbeca icio mekoraga igoti-inĩ mathitangĩtwo na mahĩtia matekĩte. Ukishikwa lazima utoe kitu kidogo at least uachiliwe. Si unajua bado tu utasurvive tu. Nginya mawĩra maingĩ matirarutĩka tondũ kĩrĩa kĩnini wona no nginya ũmahe kĩndũ kĩnini, koguo rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtũrĩre waku ũgũthondeka kana nĩ thigari icio ũrĩgĩethagĩra hongo ya o mũthenya. Rĩu nĩ morĩtie mũnene wa borithi mwena ũyũ kũingĩra ndeto ĩno na gũtacũkĩria maabitha ya borithi makinya ma kĩwatho, amu rĩu marorete kũhinga biacara ciao. Mawĩra maingĩ nĩ kũhingwo makũhingwo tondũ ndũngĩkĩhota gwethagĩra thigari mbeca o mũthenya. Mwĩhoko wa onjoria aya nĩ atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguĩka nĩguo makorwo magĩtwarithia biacara ciao na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.